regio muno o muero de o en oro TV nueva yo lo que o agede regio muno Kevin Jona Kamau director in oro rushine ne ko hangana gutigre ate mutabo wa SMS ne wa shoka ngedora gedi dini ukuna ne gekenu na bai to SMS ne 22488 oheane maoni maku kana orie kiuria oge othe ungikorwo wina kio na thengi muno ni undu uria mukoretwo mutunyitireire kwa ihinda riria tukoretwo kuo undu ucio tutiwoyaga na uhuthu haria hothe uri karibu sana ithaini ria keri ria tafarira ya Inooro rucini ngwiraga gutire itura mucii county itangeingira thiini wa bururi wa Kenya na ngurehere mugeni kuringana na bata uria uri ho na kuringana na uge na utaramu uria mugeni ucio angikorwo ari naguo nigetha agoka tukagayana mathina na gucaria kihonia kia mathina maria makoragwo kuo na ningwiraga kaingi ati gutire hakana ha ona mishini, ona maturaini, ona furulidhini wadhi utari madhe na maguo. O mudhenya wangata turoshini, tukure hagira ageni atumia, tumasharagia, ngogo na ngogo. Mago kanigeta tukara urahora wigi utogulia wa atumia, uteti wa atumia, na madhe na maria atumia makoragwo makigerela. Nyigirete ginya kudugu itako Gariyama. Gariyama ward, eredeni wa county ya Kirinyaga, kudugu vaka, kudukure adu mekeo, kudukure adhime, na kodo gwethayo itura riri ria Gariyama ritongoragio thini wa bunge ya county ya Kirinyaga ni mheshimiwa Jennifer Wanjiru uyu niwe MCA wa itura riri niokita tunake huko studio na tukoro tukira maundu matiganite megie atumia megie Gariyama megie Kirinyaga ona megie aria maragia na maiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria niĩ ngĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na o rĩngĩ aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra SMS namba itũ nĩ 22488 nĩ ĩraruta wĩra na sawa Jennifer Gideka na karibu sana kwa Inooro TV. Thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Thank you na ndakena nĩ gũka gũkomwo ndikĩoko. Narua. Gariyama kũhana atĩa? Gariyama ti kũru. No mbura. At least nĩ kũrambĩrĩirie kura rĩngĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Na no wĩra kũthiĩ na mbere. Ona wakwa nĩ maragĩtuĩrie tũhurũke kuma 2017. Na bau tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo na matũbetie ũtongoria. Na tũkamauga kĩbinda gĩkĩ gĩtigarĩte kĩa mĩeri ĩna. No tũkũthiĩ na mbere kũmatungata o ũrĩa tũngĩbota. Mũtigakue ngoro na mũtikamorĩre. Tũtingĩmorĩa na tũtingĩkua ngoro. Tondũ mabinda monde na maundu monde makoragwo ma Ngai. Naicikira kĩmĩgũnda-inĩ nĩ mboga na nyanya arafu majani thaa ici matĩrauma bũrĩa tũraĩtaga nĩ ũndũ wa bũrĩa kũrarĩte kũraura mweri ũyũ wa gatano marauma arafu rĩu marathata rĩu thaa ici kĩrĩa kĩmĩgũnda-inĩ mũno nĩ mboga tondũ nyanya nĩ ikoragwo ikĩthĩnwo nĩ kabebo mweri wa gatandatũ tondũ tiuna atĩ tũkubanĩrĩrie na mũtitũ koguo kĩu nĩkĩo kĩmĩgũnda-inĩ thaa ici koguo andũ no marathiĩ na mbere na kũruta wĩra koguo andũ makoragwo aruti wĩra piũ na Ngai nĩ amarathimaga arĩ koguo tĩna ng'aragu thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Wanjiru rĩu rĩ wathurirwo 2013 gũtongoria Gariyama nowe mwenyewe waugwo atĩrĩrĩ atĩ andũ acio Gariyama marugire mũhurũke nĩkĩ kĩngĩtũma mũge mũhurũke niĩ ndĩnamenya kĩrĩa maratũmire kuga tũhurũke no kũrarĩ na wĩvu andũ marauga nĩ marenda gũcenjia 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 no amoria kĩrĩa marenda gũcenjia matirauga nĩ kĩ marenda gũcenjia no marauga marenda andũ change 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 no kaingĩ ũngĩrora niĩ rĩrĩa ndathiũrũka mbingo ya 2013 kwĩna maũndũ maingĩ tweranĩrĩte na ngwĩciria niĩ 80% ya maũndũ macio nĩ ndĩrabotire gũkorwo mbingĩtie kabinda gaka ka mĩaka ĩna no tũmĩtire mĩaka ĩna tondũ bingo ya mbere niĩ ngĩtia gĩtĩ nĩ kwarĩ na kuo matũra matarĩ maĩ nĩ manjĩraga ngorwo ngĩmaretera maĩ kwĩ matũra matararĩ na thibitarĩ ta niĩ kũrĩa nyumĩte nyumĩte itũra-inĩ rĩa Gatũmbĩ gataũni gaitũ getagwo Kamwana tũthiaga thibitarĩ wa kanitha witũ wa SDA kuma about the next dispensary mũndũ arathiaga kilomita inyanya
ngegera makinjira maturite meri twen dispensary nigo kanigo kanigo ka na niyo ndo challenge sitaga ka ndegera mwaka wa mbere priority yakwa ni ali demand ndimakire dispensary kogu ni twambiririe process gutiade na mugonda wa thirikari budget ni mwathondeka andu othe mari eru tukiambiria kwetha mugonda mugonda okiaga mwaka wa keri ni twapotire gukora tukiona mugonda tuona mugonda e na kogo getake another process yole abero kwa kadhibitari akiambiria gwikururia even up to date thirika dhibitari ndiratigire kinyete rinto no ni ndiraririe na waziri ndiramwira tondu mbeca iro kwa budget ni tikande mumugiti non ngudi na mbere gutunga tando akwa ngariama tondu no ndamiririte aranjera dhibitari ni ekugita na before mweri wa kanana ni gukorwa hiyo operational the new government hivuka kwetora ndathie seria tagwari ya gitunguru kugo tiari na mai na thaa icio muthi mararima na kwina mai maingi muno makurima ingimekira mai ma gitunguru kwetora ria tagwari ya kathubu ona mu matiari na mai makunywa ashuni ndrama vere pipes ikira matigariti tondu tugaga ungeteithia community 90% 10% ni magiri ogukora makirutira na merutagira in form of labor ni veredi menayo inte kine twakite kira matigariti no kwinjira mai matingire njire mweri wa katano ni ndo wabure akoraura mai mama radiaga etora ria kathugu na gitemani koguko kunde ni kuragire mai turasoka turathie tora ritagwa ria mutaga ku marari mai mao kule makite intake ya mbere mai matira akinyaga ndio kadra muongera pipes ya 4 million na ni maranyo mai tondu maranjira before marandio show complete mara kore to mundu agirwo kuri ba 6000 nono wana ndiro kile ndramo ba pipes na ni menjiri tena ni ndabotile kumatijia na riba kwe tola leta kwa lea kia ndumo na virikwa leo inti kini njake kila matigalete ni kuinjira mai maoto ndo paifishi yeku daso kangevi ya tola leta kwa lea kathunguri tuge yaka inti ki tukireta pipes no o madhina maria matakaka komitie kireta kathina uguo no suga ona mwana abetia mwesiali no ne amuringa agasamire ingi akamoni anjere ria gwekate ekogerera ni ndrameke ririte mbesa ciao complete murandi wao this budget na ninjo no kokorwa na mbere okithi go complete wa tukithie tola rita kwa ria gatito na kukuga tito na kugotia ri na dibitari na kwa thina wa mugunda no koretwo kireta thina wa mugunda na tutire turona mugunda no turonie mugunda this January uria hwe bakubi kugura na kwa korali na thina wa mai na kuonge maba pipes sia another 4 million na marongerea mai kwa na kondo mataraki nya kondo takibai mai marakora ni marakinya na kwa wana education among the achievement na lea itura lea rungeto kuna kwa kundu tondo tuwala wago kundu na challenges ishi yao matia maali na ka dispensary no matia li ramboro tari tuya ka ramboro tari arafu tubarabara tu wao tuwali tuwe tondo na kwa kongengo wetaka agatito angali ya maka mwana aki amba atako kuni kundu kwa manjani barabara siyao idonde kawane KTD no rungeto na dhirikwa kute barabara tondu barabara siyao na isisi tuwa wasi ya kera tene kera na umati thondika kogu kundira madhondikira barabara taithatu na this financial year budget ona yuto ba barabara imono iradi na mbere etuwa lea zirikwa kwena barabara idhatu siagiro kukura igeke lwa mara haya mai no wa mahe ugima wa mwiri wa mahe na furafura no wa matetera sioka na ambasari na ambasari ke ucho ni mwana wagitho omo ambasari de meta ka kibaro nga madhomera malito tondo denda ka unguma ni mundo da ka ugende na mubana nenda muba nga mera unge kuruwa tondo tuga ambasari ni adheninde no ni ndo asi asa kama uira itagaga tumera ka unge sori ambasari unge na musiari ya gerete fomu ya agwe sori ambasari no unginyoko na dina adwaya ali wamekira maudu macio mana reke to dinya maya mana tono maudu mayaga mai ugima wa mwere farafara na githomo na macoka bio bio uri omwithio ugwa wanjiro magwikiaja ona tugeka siasa ni nenda makamu no tondo limo ndavia makamba kongera ni thank you ni wira uria tondo tiritwo onake tutiritwo nogu no kwiragwa
mwana ndamu ndo ngemwere hede uraruga metena jubili nukuruga marege hali ndeko nukuruga marege nukuruga marege hali nekugacha nukuruga marege hede ura nogeke na hede nomure kaga nominations kana ilia kagwore wea urari mwena ureko wa governor okay nye ndrari mwena wa governor wa ano wa igoro gwechilege urari mwena ureo gwego tiuke ateneru uro urari ufile rwa uwagi kumuehelia ni maudu mareku ugi wa todo doraki uga mare ugi wa uratho mire na hidari uratho gori li itura lea gari ya makure ya buge ine na uduma na gizura na kimuere kagweka ni maudu mareku uratho mire uleta umwe wale mara alekiwa zaidi ok kaundu kambere ndratho mire na ando te honest ando te honest mwige mwige te honest ate mwige dole oma naniwega kwa alaiki oporo wama tondo ungebie kando karere ingi ando makura kwa makibole ya mundo tariku ikundo dadi ya kuboya kura mundo wakanjira ni anjike hivye kura 2013 inoona agwa ndaya kuanjikiria tondo dea vata kuandikivya mwana ke wake kana mwiri tu wake nani ukua na ringi that was not even the agreement tondo kainge ando na ate ungeo kadhiyo kwa oga kuira nduwa na mubeithia contract kwa huo ndego kwa ndego kusokia ringi kuenda kusokia olia akamu bandwe contract olia akamu andikira mwana mwondo mamwe ringi reke ando makura kwa me honest tondo ungebe wakura ni tando ungiri taidano ndo unge maandikibia the best thing yonge meke randu wa shungi litano tondo kendo kerea kezo kagia raia ne kuenda omundo neendete wote mundo ate endete omundo neendete noto diaga kuenda at the expense ngeenda wako wane nuenda nurenda wewe kiro kaondo ayama angimu ingiwe kiatia wage tondo tareo nye tora tarea guito kamuana iyo ndadi tondo ndore ete kowe ngona abole siyana ila umangi nyako nene dhibitare asiyari makedine isho ndela kwera 8 kilometers sukuru yere ya eva kubi onaye kora kwa 5 kilometers nunga kora ndo ayani ni kanare ya eva lema la kubura tondo matena ka ndo mangiwa tende sasi ya ori ete nkoteka ndo ekete maraga jago kubura na toma ndo ate nienda ana amba wera nienda ana anjethera wera kogore me onatongoria gutimu tongoria angikuretera irio musii utimu tongoria ngithi gukwethera wira tondu mawira mwaka ni nenda ameraga kawira goka kana gerero angathitini wathi wa apply wa qualify ugekatia ukabewa no kuga tene no nginyango sukume totike kaundu gaka ka kuga tene no nginyo sukumwe ni mundu onyitwa ni mundu njaro twarwe ndwi bandu koguo bonu botugari ngeona corruption ya mbagiriria tondo rengi mundenge nyita mundu jaranjwe no nginya ate qualify ndi teto nginya bakane na rengi mundu ori qualify ndi wero swaru twa nae no agakora nae bu no njorie kiuria ndenge uri kiuria tondo ni nyo ndirekire atia kogu mundu mare maraugaga tondo amu maraugaga basa li drapi ya kandu monde usinu ura alithi na unge na ninka uga talikuwa mawe no nguwane wikirete suti njaga mono no no ukorowe dosyo kana okioge kathina nigu nguku njajina suti na wikirete omundi asa digiko njajina suti na wikirete omundi koguna ndameraga kwe mondo mangit membioda denge dinge kore ya kana wewe na dina kanando ndore ni ondo wangu ya ole kiri ugo madam wajiro mwigira ina matanya maigemo na matagiri ije mwigira mkwida gia mwigo mutafati hukua ni mwe ndo tiaga masakaya ndo tiaga madikogo sakaya na mo na doideli ya na doideli ito lalimu ya yoda dunge bota tondo na ungi wadhiye masakaya na wadhiye madhiko buka adhi mbunge ni uga kwa nenda ila kwa ni mutumio mwe my friend ya kenji ila ona before siyasa ya mbele leti ati ando ni maraneke na makiuga wela nendu tete no ndidhiaga maomboresi ndidhiaga andwe ungi mwela limwe kwa maondo ni nguvota nguruta vali andila habota kuruta tondo ungi ambele liya kuzida vali ungi ambele liya kuingira tosirato unge nunga kinyata bali rewe kakatea ukuenda kakukinya yenye nda focus ile my major focus was wateithi ando makinya development tondo dia ndaka ngari ya mandi metige walanda amikori na amushua ndina metiga walanda anamikora onamandu tawela nye nga uwa ni thank you
tondo na makenya ndika ni ndia ndia karagisa gikamau ndaumite guko Nairobi koguo na yari ni yari ta no kaundu kanga ise baya kai ri ri reka gatia tondo ndurakirugama wena ukoda korona nako ni mundu okay kwirago ungiuma tariuti ndia uma in the public domain kiria ndingithi na mbere gwe challenges ndironire na rimwe I'll be fighting my time ona ngathio kunga mariria tariuti ndathiaga group ine cia tumia ngageria kumariria ngamoria to challenges twa buda tubuana ngageria kumatethia kumageria kuma uplift tondu kwirago ni empower one woman ni wateithia bururi mugima kogwo ni ndageragio na group nyingi demo veo nguruvu tenu fote mburi ngaba nguruvu shinge ndravere almost around another 40 ngoko shia kugalia kwe katia kuma apuru lebi wajilo tatura tereri nige tatu tau kiruwa weza tukidigo dhura na mwari wena na totika naji ya hudhu bura alea tupa dhura tuma dhuri ya mwari nyanya mwari keda toje kumeta mwadhoni na mudo waga woka nige akaji ya kuhuru tatura wira wa MCA todu ora akire ku haswa ni uri kuna ukirio kuginya hedi atogudurana ni getha todu hari MCA umwe dikumwanira handi kumugwetaritwa ni mundurume kuma county ya Kiambu gitumike mwe gatumire eherio kwao ona kwao ndigutinda ngikiwa niko ni ati ndathiaga kuria njahi ciana cia ciarwo tatuthomithia ha tutaukirwo wira wanyu koragwo ri uriku okay MCA kuringana na constitution ikora one article 97 of the constitution ekora kwa ikiuga MCA mawira madhatu wira wa mbere ni registration kuandika mawatho wira wa keri ni kurora wira uria governor oversight araruta ni executive kogwo ni kuga budget yo kai na ucio ungi ni kuvitukia budget yo kai ni tuthiaga kindu gitagwa public participation mwingi ukauga kirio renda wau wa kirio renda ithuĩ tũthiaga bari a mbunge tũkamĩhĩtũkia tũkauga mwingi wa kĩrĩnyaga kana mwingi wa gwakwa ngaria mai nĩ marenda mai ngekĩra marenda mai ma mbeca cigana tũgekĩra twekĩra budget yo tũgoka tũkabĩtũkia twabĩtũkia tũgatwara mwena ũrĩa ũngĩ wa executive tonego mbeca iria cia kũrutithia wĩra nĩkuo mbeca iria cia kũrutithia wĩra rĩu nĩ executive mambĩrĩria kũ implement indo project isho cia wetu rĩu but there is only thin line between implementation na oversight nĩkĩo weza uga rĩngĩ governor makiuga nĩ marathumbũrwa nĩ MCA makiuga nĩ kũ oversight tondũ ndĩngĩthiĩ gwakwa no njĩrwo nĩ committee ya maĩ matĩna reta baithi iria ciagĩrĩire cia maire iretetwo matena leta quality ile njega ngothi okunjorie nike matane kati na maune mo maundu governor si matendaka kumeka ati akumafuata na executive yao no ungekora ndo no mabote gutaukwa wira no tukeni alafu katibe no yokire yokire andu matana thomithwe ni ati kubwana tondu mundu civic education civic education ni jagude ni wafururi ona Jennifer arona kanjura uri agiriro amwira ukana yetingai kanjore kuthiko uria chemba auge ni ndirende tinga kwa kwaro rocio kana thia bewe tige mate ndange kogwo tondu kwina mundu uri agiriro gukoro akiruta wiro riko ucio na riu andu ameta kwa executive no mate kwa kwa make wanjibika kwe wanjiko tondu executive ndandikitwo ni wanjiko executive ye andikitwo ni governor uguo no uge uri na umiriru awa ati MCAs aige tokire nyagatu MCAs aige aria matana thurwo marakuire magavana marahirio nondu wa magavana ndatagwitwo no njuge turakuire ngavana na CCs make ona umuthi nituthiaga tukasemania bandu tukauga uguo no mwakua ngavana ni kumurumirira utiko murumirira kiria twakua we tondu bura tuthondeka budget itwe tuthondeka budget kaundu itathondeka kwa in the other 47 counties budget ito tugane itemized budget kiria tugaga tarutu ikaraga tukithondeka budget tukaga tunde methani tukauga mbeca iria cia ma exchequer turanyitire 3.6 billion tukauga kirinyaga aria mwena uria mekungania mbeca cigana magatwira mekungania milioni magana mana tugashikira 4.1 billion yuri goroni ya kule ni uregi wa uru ni odo wa wero urarutire Gariama
na dogari ma marona tie megudura mudungi nore gwauru ngore akondele gwanji kanirite yes e tondo kwira kwa mega moka ukeganira moru moka ukegania nie jiganirite pio ndio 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 tororete ithura nori ni gwada wajiru utare wajiko uikagia kura na aria mara ageni kana ndu erwa ria mekuingira ituro ine irie inywe muri mugakona mugiciara tondo tari we wakiba ndurarugama ungira wajiko ate na ungira aya mekuingira ate tondo ni ndirona tamagathuru mweri nyanya wekinya mweri komire ajia kwerwa rehe na watu ereire ona to mweri ekomi ona thaa icie amwe marambiririe kuga ni mahitirie kuthurana ugu mathuranie ndiri ni marendira ona tutare turathie general tutare turathie general nukani na ni mambiririe kuga ni twahitirie na nikiona ona candidate aingi macokete independent mondo tondo ano maratina makira mondo ni mwekire ate ni mabitirie na ri ni turamenyire oboro wa mai tutigwe kate katwa thuranire tu toro ni gumara uga no ni majerire obo ngimera gwe kindu kimwe o mundu akoragwa na plani ya maisha make na ndo ngithina plani ya maisha mando wero ando ni mabitirie usoke kurengi ni plani ya kwa yale ungekwa mateko nyendo na ri ambere na itherui ama kiuga kama yako thaka gai matirame yaka na ugu nigu gukuthii ngimera nayo ugu matarame yaka na ugu nigu gukuthii ona nikanya mbenji kali miaka 5 ndunga to wega ona ni ndirore nyone no gukwa ndirona ni drama tunga ta wega no na tegu ona ni no nyende gwikarande njuthiririe nyone gupure gugikaga ati utana ikara thiri tatara wajiko ugathurana na mudura wajiko ugathie guthura tondo niyo kindu kiambere no ndimedi matikambe kurwa personal interest na kainge tadone tukea dia na my colleagues hiyo na mwe andu ainge are mara ona mara so kile me nomination ini kwe mabeti ya mamwe mareka MCS tondo idwe tware ni twabotete kuthonde kama wadho mainge tondo tuga devolution ni ko divovu kendo uginyandwe mashinani tare tware na committee ya mbasari tuka iruta from the county level tuka itwara wondi owa kwa aliwa shio imatiramenya the wadho bula tuwa dhonde kire maradhiyo kauga weo nuona nganina rabeti andomake wira wako miki ya ambasari wauni ngakoba na ni permanent ni ngakoba? Ngakoba wira wako miki ya ni ngakoba wira makauga tiendea kwa bula tuwa dhonde kama budget hito nitakato kwa wana wondi development fund no totide tono nito dhonde kama project isi ya wondi uga kwa kwa angema hiye tengi nya committee isi ya wondi development committee uunga akoba chia mani wa wondi development committee uunga akoba ki reke ando kuwela kwa alioboro ama kutimundu wangi kuenda kwa alioboro ama ninde laga ando ngukwela oboro ama na ndego kubenya wako amu wako uma ima tego kinya kwa kuwe ndekwela nimego kukinya ango keni tondoro sio no tuka asema nye nawe kabangu ili oboro ama umeni omu ndi noro sio eki aki unye ndi atabulia ni mkura kuhateka ini muno tondo ando menda kwa uma ve anza bau na nye ndi mela vego kubenya ngukwela oboro ando wama kogu ando nima pote kwa li oboro wama na kwera kwa li oboro wama ni kuku gato tendia na ungero rona anginyambi biria kose augaka andu wako mwala kani ndo wako waka andui umenyo umenyo na tafadhali andu waito ni oru tohu ito teko wako angali yama ainge ni oru tondo matira wata wekatia kumenya nikie marenda no andu ni marole te mundo dakarole interest ya kerea we mwenye wa angitetheka narole mwingu suwe aranda mundo ole arenda kusagura kana ni yako pata kukitira interest ishi andui siya wanjiko no ndakambe kuenda we mwenye thank you muno gudomare ya samazi siganona kama ndo tabo mukaka wa kirenyaga aruga Jennifer congratulations ne kwaga go the independent ni uraru mere ile wito wa president wate mudo ahoto etikire ni kwa tora hotiro kana kula stana igana mondo awe akura itene gana no ni nenjuga gatirire ungibotwai itikira na bingo sionde tondo atongoria methi na tondo matitikagira haya ugenati akagate kama uwe mwega ira wajiru hau ni aliyama ni madogi watakwadikivia adu oothe weira raia ni alitomono metagira mudu wa huro ama tuwalire ginya ilio negada mone ni akawega haya ugenati akagate guga idhia muno wale classmate wake etagwa zira
mwatho maganake danuga ni kumwatho magira oginake arauga tinurashokia shiria wega norio na ihida beja minishaka ninye detoto gulia wadu wa shio SDA makurago mari free from corruption uwe SDA kamigwa mida vya takani vya hini Nuno amenya mpipiria iwaga ongera kindu kieneri no nginyoka aliba na tariu ongerora kwena mathina maingi mundu arihira kunane wakirire ko maundu manga ika mauwe ni maingi maundu manga iloke ona no urware murimu wona no arwa ki murimu ogwe gitaramenyeka tubesa turi urarite twaraiya tuke tuthirire oba aiya kuko tu dame kuri dishiana na ndukare kindu gitekira hatimo mundu akare kindu kirathimo kirage giaku haki yaku leke yaku haki yaku no kuga ati no kuria ciangungo kana ukore kwi bandu barekiro mai njuge mareta kanda kwa ibo magana mana njuge matwaliwa magana ire ndie maire mauno ngariba thank you mono rora ware herwo ki hau tu homuka tu gicokereria ni ngukuria ciuria ninge makiria odi mna uthomera moni uria turatumirwo tuna Jennifer Wanjiru ni MC muthure iturenere ya ngari ya makore ya Kirinyaga na uga atiriri ndukariage kindu gitari kirathime uriage kindu kirathime ndareherwo o kiria nyendete mwana ari kwendwo nyendetwo ndareherwo gathubukango kia kienyeji na kena filipili turacokereria ica ikuhi na thengiu muno niguthii na mbere na utwandikira SMS kuhitukira 22488